Seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang na mũmbunge wa kaunti ĩno Gladys Wanga nĩo aica ikuhĩ gũikia mũgambo wao ndereti-inĩ ĩgiĩ mũcirithania mũnene Martha Koome kũnyita itemi meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene. Atongoria aya nĩ makomithĩtie atongoria a kĩama kĩa UDA arĩa marararakwo nĩ ũndũ wa Martha Koome gũtongoria kamĩtĩ ya honge itiganĩte cia thirikari kwarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ gĩgatabanio gũtarĩ na ihĩngĩca. He should allow the judiciary to sit with the IBC to discuss things that fall squarely within their mandate. The judiciary must make preparations to ensure that election petitions, election disputes, and issues to do with justice, law and order in the upcoming election are planned for appropriately. The judiciary is part and parcel of the elections process, because once an election is held, and at the end of the day, people need arbitration, they must go to the courts. The judiciary must be part and parcel of preparation. They must come to the table and say what they need for the court, what they need for their ICT programs and so on. Wĩra ũrĩa Koome araruta ihinda-inĩ rĩrĩ kũringana na atongoria aya nĩ ũrĩa ũthathaũrĩtwo nĩ katiba na mũnini wa president gũkorwo na thĩna na wĩra ũcio no kwĩgwatio tu. This I see is a sign of sensing of defeat. Kwanza, nyinyi mmekaa pale, mmepiga calculation yenu yote, ile Mount Kenya ambayo mlifikiria itawapigia kura, sasa mmeona kura yote inaenda kwa Raila Amolo Odinga. We support Chief Justice Martha Koome and we support her involvement with the IBC at this moment because what she's doing is legitimate, what she's doing falls within her constitutional mandate. Atongoria a UDA nĩ marutĩirwo mũkana wa mbica ĩrĩa marerĩkana marenda gũcora meciria-inĩ ma Kenya ya rũhonge rwa igoti rũtarĩ na waragania ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Martha Koome, let her do her work because this country needs a judiciary that is credible. And not just credible, but is also seen to be credible. If you want to demonize the judiciary, you are taking us to a path of chaos because you want people to lose belief in the judiciary so that when you lose election, you start causing chaos here. Koome mwena-inĩ wake atĩtĩrithĩtie no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu tondũ we ndarĩ na nganja araruta wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ katiba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Thoni Wanjihia.